Nengatho cia mwanya muno makiria rucini rwa muthi ngũgeithia na ngũnyitia ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra rĩ kiuma ngo-inĩ muthi ũyũ wa gatatu wa kiumia gĩkĩ tarĩki nĩ 21 mweri naguo nĩ wa kenda na ndĩrakĩkwĩrĩte mwĩrori wa Wega TV mũthenya wa muthi nĩguo King nĩguo ndĩrakĩigua tũgĩtwo nĩguo twaciarirwo na rĩu King niĩ King nĩ ndagĩciarirwo mũthenya wa muthi mũthenya ta wa muthi. Thank you so much. Muthi tukima hano nginya ndĩkũgeria handũ nĩguo rĩrĩo Njeri wa unja kona haha kĩanda ndaringa gĩkombe au no twagĩcererwo kidogo na ngwĩciria nĩ worth it. Ndaigua nĩ gacũrũ kega mũno makĩria no nginya ũnyua na ndũrĩkĩtie no ũnyua kangĩ nĩguo. Happy birthday. Thank you so much. Ngai akuonekanĩre agũtongoragie maũndũ-inĩ maku mothe nĩguo na kĩrĩa gĩothe ũrĩhutagia gĩgatuĩka kĩrathimo nacio indo agĩcinyita ikarũma moko. Amen. Kĩu nĩkĩo kĩrathimo ningĩ gĩkũhe on behalf of Wega TV. Amen. Twakwendithĩria mawega mothe na ũrĩa ũtungatagĩra mũingĩ onayo tungatagĩrwo nĩ andũ. Amen. Yes. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria mwĩrori wa Wega TV twarane thĩinĩ wa tabarĩra rĩ kiuma ngo-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tukĩrĩ na ngathĩti itũ ya The Daily Nation tũgũcoka tũrike thĩinĩ wa ndereti hitũ mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ ngũkorwo na athuri erĩ mũthuri ũmwe kuma kũrĩa Gakawa na ũngĩ kuma ũguo Kiambu tũgũkorwo tukĩmũrĩka maũndũ mega mainĩ na rĩrĩ kĩndũ gĩgwĩtwo gĩthomo gĩkĩ gĩa CBC nĩ kĩrakorwo gĩkĩingĩrio ũteti haha na harĩa ũkaigua ng'ani arauga ũna twende kũmenya atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ na hihi gĩthomo gĩkĩ hihi gĩgũkinyĩrwo atĩ nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ gĩakinyĩra mwana gĩtekũingĩrio ũteti. Nĩguo ĩyo nĩ tũgũkorwo twĩcemba na niĩ thutha ũcio ndigũgĩkorwo na mũtarani ũgwĩtwo Monica Karonji na tũkũhutia ũndũ twarĩrĩirie no tũtiarĩkirie ũhoro wĩgiĩ mĩciĩ nĩkĩ kĩrarehe mbara twaragia ũhoro wĩgiĩ gender based violence no harĩa onire ũndũ ũcio mũingĩ mũno ũracũngĩrĩria nĩ mĩhũthĩrĩre ya thimũ na tũgũkĩrĩkia mũthenya wa ũmũthĩ mĩhũthĩre mĩũru ya thimũ kinyagia gũcũngĩrĩria mbara thĩinĩ wa ihiko koguo nĩyo ndereti. Ngwĩciria nĩ ndereti njega mũno makĩria na ĩragĩũka ihinda rĩrĩa andũ marathiĩ na mbere na nginya njũragano. Nĩ ngũririkana ũhoro kiumia kĩhĩtũku nĩ mwamũrĩkire ũhoro wa maheni na ndĩronire njamba ĩroragire mũrũ wa nyina nĩ ũndũ wa gũkorwo agĩkoma na mũtumia wake na ndarigagwo mũndũ nĩ abatiĩ kũngĩnjio kauga ũyũ nĩ brother yakwa ndibatiĩ gwĩka ngero ya gĩthemba gĩkĩ kana nĩ atĩa. Ngwĩciria onayo nĩ ngero nene cierĩ nĩ ngero ũkarigwo atĩrĩrĩ no ĩno ya mbere anga nĩyo ĩragĩcũngĩrĩria ĩno ya kerĩ. Ngwĩciria nĩ topic gũkorwo ĩkĩrĩ hiũ mũno makĩria na nĩ ũhoro mũhiũ mũno ũcio. Gwĩkĩte ũguo magĩkoragwo kuo gwĩkĩte ũguo na nĩ ũkũria mũtarani Miss Karonji ũkonfirm kana nĩ ũhoro wa ma. Atumia kaingĩ kana mũirĩtu rĩ akenagio nĩ kĩrĩa araigua na kĩrĩa araigua nĩ ndangĩigua kũrĩ mũndũ wĩ kũraihu. Mũthuri oiga atĩrĩrĩ fimbo ya mbali haiui nyoka rĩu akenagio nĩ ũcio me hakuhĩ nake. Nĩ njũĩ wanaigua atĩrĩrĩ mũndũ wĩkaga na mũno rĩ ona agĩkorwo ahikĩtio nĩ millionaire rĩ aiguaga ningĩ nĩ anjia gũthiĩ nao na sojo ũyũ ũcio nĩwe maratindania nake. Rĩu nawe watuĩkire wa mĩhang'o ta Kamau wa Gĩthĩnji maumaga rũcinĩ tene na mũikaraga na mũrũ wa nyũkwa we ũkamũtigĩra mũtumia tondũ nĩ brother yaku. Mũtumia nĩ waregire kũmwandĩkithia wĩra rĩu ndagĩtindaga kũrĩa gĩcagi brother yaku rĩu tuakinya wĩna mĩhang'o nĩ brother yaku wĩna mĩhang'o we no ũgĩkorwo nĩwe fimbo ya karibu rĩu nĩguo hegũcoka hathiĩ rĩu tondũ rĩu ũrona mũtumia ndakwĩra akenagio nĩkĩ nĩ kĩrĩa araigua nayo njamba ĩno rĩ egũkenio nĩ kĩrĩa ĩrona na kĩrĩa ĩrona ti kĩrĩa kĩrĩ hakuhĩ nake. Koguo o ũrĩa maratindania rĩ noguo danger ya gwĩka ngero ĩyo ĩho na nĩkĩo ũrona maũndũ ta macio makĩhanĩka. Ngorwo niĩ nĩ ndĩrachanganyisha brother nĩguo ona nĩndonire rĩrĩ he njamba na ndiũĩ nĩtũkũgeria tuone kana no tũmĩone he njamba ĩhikĩtie he mũirĩtu ũhikĩtio nĩ njamba igĩrĩ na nĩ ekũrinwo mahatha. Nĩ ndonire ũndũ ũcio no ingĩ ndawonete nĩ mũthuri akahikia atumia erĩ maiguaine mũno mathiaga handũ hamwe mekaga maũndũ mau na harĩ ũngĩ wana kũu gwitũ nĩ kuga nĩ haha ndikakĩhũrwo ahikĩtie sister erĩ no nĩ magĩcokire magĩtigana nĩguo ũkahikia sister erĩ
mutumia kuna sister yake gwiciria ni horo muhiu muno makeria na omuthe ni WCW ndelie WCW na nitukwendete muno makeria na andu marauga kinyirio hau hatiri undu tanganja tutigucenjia ngia na ngakena hamwe na ngatha ciothe rucini rwa muthi nyarari citu maitwitu aria tuciaranirwo nao ma sisters maitu tucucu tuothe airetu as long as we muhiriga wa Sarah muthenya wa muthi tukamwendithiria muthenya mwega wa nyuka uri wa Monday ithuĩ nĩ Monday no ithuĩ tipostagwo ndimenyaga nĩkĩ wariganĩire katiba-inĩ andũ mapostaga ngari andũ ha mandĩke men crash Monday na rĩu mandĩkaga machine crash Monday akona mundu aposti gikari ungi ukona posti thimu fatana macini ungi speaker ungi gituthi he matuthi meho megoro muno makeri uguo niguo guthiaga riu twakihana twariganiria na ndironaga twaragi na muthuri gwitwo macaria wa njiko mwandiki witu akanjira muthenya wa rume ri ukungwagira uri naguo ukoragwo wi toilets day kana reka undu gakiringithanirio uguo kuringithania no gwetherera o kumenereria but it is true kugagirwo muthenya umwe no inyu muri njamba citu cia ruriri mutangiri kuona ithu tutingiri kuo kabisa niko nyitanirira ni tugakiuria warahuka atia rucini rwa muthi murori wa Wega TV kuria guothe uratwamukira tugacokia ngatho signal ni njega wega iranyita guothe icigo ciothe cia bururi kinyagia kuria mwena wa gicoini tukauga ni ngatho na tugagikunyita ugeni thiini wa mitambo itu tukiambiriria twina kama wa githinjiri ngetwo muthoni wa Wambugu araniria hamwe na ithuĩ wathi kuria mwena wa Facebook ni Wega TV wathi Twitter Instagram handle citu ciothe cia social media ni @Wega TV na ni page yakwa ni muthoni wa Wambugu Nyarari na no gicarie kama wa githinji tukiambiriria na no twandikire ndumiriri nguhi na nigetha tugitwarane nawe ikinya gwa ikinya karibuni sana na twina ngathiti ya The Daily Nation na tana America twina kiuria muthenya wa muthi ni kurari na kigoma kana kwina kigoma no gikakuriwe kiambiriria muthenya wa ira kia maseneta na maseneta wira wao koragwo wi oversight no marauga atiriri ni hinda nao maheagwo kigina gia thirikari kio nikio kiuria turoria muthenya wa muthi maseneta ni mabatie kuheo kigina ni thirikari twererie kuri namba citu gifugo 7 1 7 kuria gwa Facebook ni Wega TV KE mutambo itu wa Twitter ni @Wega TV utwire hihi maseneta ni mabatie gukorwo makiheo kigina tukiaria cia kigina ri tuingira thiini wa ngathiti ino ya The Daily Nation tariki ni 21 mweri wa 9 mwaka wa 2022 ngathiti ya The Daily Nation niguo How Laila lost uyu niguo uhoro munene muno makiria gwikirirwo ni ngathiti ino na nitugukorwo tukirora mundu gwitwo Laila Amolo Odinga ri ni ha ahitanirie makinya no ngirora hau kiuria kia mbere kiroria atiriri almost doesn't count ati Uhuru na mundu gwitwo Karwari ni mamwiriire maundu maingi muno makiria no ni kurakioneka kura ciao ri ciaturanirwo ri cia Mount Kenya citiacenjirie maundu na hanini ni kuga kwihoka Uhuru Muigai wa Kenyatta na Martha Wangari wa Karuri wakire mutirithia wa Raila Amolo Odinga ni ikinya rimwe mundu gwitwo Raila Amolo Odinga akinyira ritagiriire very true no kirora ringi mamwe ma maundu ringi ona matandikitwo haha ni ukora kinya mundu ta Kalonzo Musyoka agikinya ni gutua matua make ma mwisho arugire mwena wa Raila Odinga koguo kuonekaga hihi mwena utawe na mayo na ngatheti ino egeretie kumurika maundu haria matereire makinya no gohoro wigie kwihoka Uhuru Muigai wa Kenyatta na Martha Karua ni kurika etagwo the mother effect mutumia riu ni kuonekaga atumia othe nyarari ciothe ngatha ciothe cigukoro ikiyukia mutumia na koguo ni kuga ringi ni erigireire atumia mako mari mwena wake and especially atumia gitarukia Mount Kenya region ninge ukona Uhuru Muigai wa Kenyatta ari thirikari-ini no kuonanagia hihi aya gukorwo ari na ugia munene no gakiona Mount Kenya region muno yacagurire mundu gwitwo William Ruto niguo number 2 irauga atiri change agents ati ni kuririkana secretariat yake ri ikoretwo igicenjia mahinda kwa mahinda na ta muthenya wa githurano ri ni acenjirie ona ma agent aria augite niwe gukorwo nao ri ningi athire agicenjia riu koguo mitabarire ya mabangite ri macenjirie ndeka muthia kau ni kaundu kangi kahingicire mundu gwitwo Raila Amolo Odinga kwina number 3 oho ikauga case of
incumbents. Raila Odinga gwa kahinda kanene muno ni mundu wanageria kurugama ihinda inene no gakiona we nionekaga ari mundu established kana mundu ukiri na uge mundu ramenya mianya ya kurugama mundu rahota kuona haha ndahiteirie hana ni guhota guthinga mianya iyo koguo ni kwiragwo ringi mundu wanageria ni akwari overconfident na ngagiciria gukora rugamite maita macio mothe ndonire tari undu munene no gakiona nake William Ruto eyonire ta mundu ta mugambo wari aringi matiganeirio mundu wokari mundu mweru koguo ni kwinyihia na kugeria kumenya ni hangiarira kandi koguo gukorwo Raila Odinga na rugama ari overconfidence kana nionaga giti giki ni agukiyukia na raithi kana hehe na thirikari ena andu mena mayo ena besha ana rugama koguo ni mundu we wakitikitie na njira nene no ngathetie kauga Ruto nake gukonioka ne brand ta mundu ugukona uge kuri andu aria matiganeirio the hustler nation akamenya maita maria maingi nio maikagia kinyagia kura ukona hau niho akorirwo akihitukira yes ona hakiri na wakana kuratuika atiriri kwina gindu gitagwo supremacy battle ni kuririkana mundu gwitwo Raila Amolo Odinga ri kambe yake Azimio aganetio maita meri ni hari kindu maretaga body na ni hari kindu maretaga secretariat ino ri ni uraiguaga ena andu matiganite irari na maprofessor irari na mawakiri ino ni uraigua think tank ta mundu gwitwo Professor Makau Mutua ri ni umurari thini wayo na riu secretariat ino ri ningi ni kwari na body ria atongoragio ni mundu gwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta na muthuri gwitwo Junet na Joho riu andu aya ri o mario wika nio mararwaga ni ndakwiraga mundu gwitwo Junet ona ni aroragio kiuria ni kuririkana ndakwiraga aya mundu ndeka cigana ona ningi ona tarikitie kwari ri ni okire ningi anjia gutindika riu ukarigate mwikambe imwe riu ni undu wa ngucanio no ri aya marauga aya makauga mibango ya think tank ri ndengihana na mundu wa kuhura campaign abangwo uyu akona tatari guo kwagiriire uyu nake abangwo uri wakioneka tatari guo kwagiriire ucio ni undu ungi kihana ni bara ya mundu wa kugia mayo niguo ona ni kuririkana hindi ya campaign ni gwakoragwo na riri rivalry iretagwo bara cia kimuci andu aya marakoragwo makigucania o ene kwa ene na horo gitambitio wega karatathi-ini ga kana ga gatano ona ugathii uguo nginya karatathi ga gatandatu na mundu gwitwo Raila Amolo Odinga tukerwo kura iria akorirwo akiri nacio ni gicunji gia 48.85% iria cia ikurio cikimuthura na tugukinyite hau ha namba 4 na ni ukiona ruhoro ucio ni ugitambitio wega muno makiria hari hakiandikitwo at a glance twakimurikirwo maundu mangi magitumire mundu gwitwo Raila Amolo Odinga ona atekura makiria niguo hena kaundu kangi ndona hau uguo namba 5 ri andu gukoroma tiumirire muno ati andu matiumirire na ni kuririkana na mundu gwitwo Raila Amolo Odinga ni atetagia riri andu kwaga kumira ati ni undu ni mahihinyiriirio ati tariu tandu akuria Mombatha na kuria Kakamega matia muthurire tondu ni merirwo githurano kia ugavana ri inyo mutigathurana kiu ni kindu ki no akionire ona gwathurano ukirora kwanja ungirumoreka muno muthenya ucio wa guikia kura tondu nani ndambire kurora TV tanathi guikia kura ukarora riria ringi akire mwena wa Kibira agithi guikia kura aumanirie na kimumu kia andu maringi muno makiria mamurigiceirie riu kinya tu next ni Kibira ni stronghold yake tukimurika ona Nairobi koretwo yo stronghold yake no wona andu aya maumire thutha athiaga ikie kura akiwauma mario hamwe nake andu beta ngiri ta ithatu uguo ukoria hihi acio ni maikitie kura koguo lota utia aikia akura makiria stronghold ni ciake ngona ni kimwe gia kiamugire hari undu ngucoka thutha makinya meri page 4 ningi gatheti rauga atiriri ni kuria tongoria mwa kuma Mount Kenya region amwe kinya marugama king'ang'a-ini mbere yake makoneka matikumuikiria kura kwa muhiano Kiraitu Murungi one governor wa kuria ni former governor wa kuria Meru ucio ni arugamire na akiuga atiri nari na kiama giake kia devolution empowerment na giki ni giacokire gikiungana mungano gigithondeka Azimio la Umoja ni arugamire na akiuga atiriri nie ngucagura mundu uria nguona akahe besha tia gutigira ni ndateithia aikaria Meru kana ni Raila kana ni Ruto ugo ni kuga miario teo riria wari awe mbere ya mutongoria toyo ni kuonania ndu tuite matua marumu nacio ni andu aria arehoka makoma kimuikiria manifesto ciake thini wa Mount Kenya region no kuona muno matia muikirie kura ni makorire handu ni ta kugutha ihiga ngundi riria urathi kwariria mundu kwendia Raila Mount Kenya region agakora ringi ndaiyukitio riu magatua matua magukiuga o rio kaingira ngagicira ni kindu kimwe kia
mureheire thina muno hindi ya campaign ciake na nä horo wa ma nä ngå ririkana atä rä rä må rå gå twa Raila Amolo Odinga nä gwatuikaga thä inä wa Mount Kenya rä endagio ta bangi nä rendio no nä hithe rä u nä kwarä na mbica ya Raila Amolo Odinga na he kä marandikaga harä å guo kä Azimio no ndarenda gwĩkĩra kinya mbica rä u matiäkäraga mbica macokaga makeheria mbica magatiga ara na kũngĩ rĩ nĩ mathiaga makaruta nginya areo mũndũ nĩ arauga nĩ wa Azimio rĩrĩa mena mũndũ gũtwo Raila Amolo Odinga no rĩrĩa wika rĩ ta mũthuri ũcio gwĩtũkĩrĩtwo mũrigo na nĩ aracokire arauma arathiĩ thĩinĩ wa Kenya Kwanza nĩ andũ arĩa makĩigĩte ndama mĩena yerĩ magĩkoragwo mathiĩ thĩinĩ wa gwetha kura cia kaunti rĩ ta magavana na ma MCA na maseneta rĩ mathiaga makera andũ atĩrĩrĩ harĩ igũrũ rĩ thurai mundu uria mukwenda no nie guku ri nie ndina Jubilee kana ndina kiamo giothe thini wa Azimio thurai nakio no hari iguru ri ni nyu mukumenya uria mukwenda kio ni kindu kingi kia gwithirie mundu gwitwo Raila no karora kinya andu ta kanini kega ni muno maingiriirwo kuga ni mararia muno Raila na guku nja no hakinya ni campaign cia kwao bana ta icio ndirona mbica Raila no kara kehithanite haraihu kwa umbali kana tare watermark uliandikagwo kibindi gwiciria ucio ni horo wa korirwo kimwinyire muno kaundu kangi ni riri ni thama ya uteti ndagika-ini cia muthio ni kuririkana muthuri gwitwo Alfred Mutua gavana wa tene wa kuria Machakos ni mwe wa korirwo gigithama ona gavana wa kuria Kilifi mundu gwitwo Amason Jeffa Kingi ni ungi Sonko ni acokire gigithama ni aga kindu gwitwo kadi ya gukorwo gikigikia kuria mwena wa Mambatha ta gavana kuga thama ino nayo ri no ya muiyeire kura kana no ya muhehereirie uhotani wake na kio ni kindu kingi shagire mundu gwitwo Raila Amolo Odinga gukorwo ati ndahotire gukinyira kiria akoragwo akienda thiini wa kuhitaitano giki very true ukira mundu ta Musalia Mudavadi akoragwo na kiama giake kia ANC ukira mundu ta ungi ukoragwo na kiama giake kia Ford Kenya ngathitira uga tukiringithania ithurano cia 2007 na ithurano ici cia mwaka uyu wa 2022 icirahetũkire aya eri manyitite mbaru na njira nene mundu gwitwo Raila Odinga na makoneka ni mamumathira kura nyingi muno hinda rĩrĩ nĩ marahetwo the target aya eri iria magũkorwo makirehe vote mwena wa Kenya Kwanza no kona nĩ kuga rĩu mararutire wĩra na kĩo mũno makĩria nĩgetha makorwo makirehe target ĩyo kana kurehe kura icio ũcio naguo nĩ ũndũ ũrakorirwo ũkĩhotomia campaign cia Raila Odinga ũgĩthiĩ kũrĩa mwena wa Western ũkona hararĩ o hinya mũno gũkorwo akĩendia ĩkoretwo arĩ ngome yake kana stronghold no kona rita rĩrĩ ti kura ciothe ciathi mwena wake niguo ona yana kaundu kangi kandikitwo haha karetwo atiriri the opposition leader ni riri mundu gwitwo Raila Amolo Odinga akoretwo akionwo ni a Kenya ta mundu wa gutetera Kenya opposition no akinya ni hindi ya githurano ri ni nyitina kinyitithania na thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta na andu riu makianjia gucenjia uthio uria moyo wa Raila Amolo Odinga na magitiga gukorwo makimwihoka tondu no monira eko ni mekunyitana na thirikari ri na ingi ni wakigwa magigiteta amwao magikiwa thirikari ya Jubilee na gitwara makinya maria makiagirire nake mundu gwitwo William Ruto ri ino niyo loophole iri yahuthirire wekeherania na thirikari no kuririkana agiukirwo na njara nene muno makiria tondu haria thirikari ireka wega ni amihuragira makofi no haria arona ta hagwite ri akeherania naho na niguo kurathire ona ndurona gaterere ringi ngimurikana mbica yakwa ri ngona Raila Odinga angiatigirwo ari opposition ndurona gatangirari na mayo mwakiria na ngacoka ngona mundu gwitwo William Ruto hindi ria yothe mundu gwitwo President Uhuru Kenyatta aragia akoneka ni miario araria miru kwerekera mundu gwitwo Ruto ni gukena kenaga Ruto araidi na kaundu kau akone arahurwo ni president mo arahurwo the mo aragain mileage uguo niguo ndirona gatondu we ni eheririe thirikari-ini na agitwa mutirike most of the time andu ni makoragwo na tha ni makuaga tha andu aria matirikitwo na ngagiciria horo ucio ni arakorirwo akihuthira na njira njega na gukorwo amatirikitwo ni andu aria ringi makionekaga ntungiuga o the hustler nation koguo ni undu rakorirwo gikimwikia mbere na njira nene horo ucio noguo wi karatathi ga gatandatu na kuu marakiuga no blame game andu maragithie na mbere gukorwo magigitindikana njira imwe kana iria ingi o mundu agikigucagia na mwena wake atucoke thutha tuthie nginya karatathi ga kana ga keri karatathi ga keri uhoro ni muhiu guku muno mundu gwitwo President Uhuru Muigai wa Kenyatta ningi ari matawa-ini tondu kuratuika
atiriri kigina gia ciringi birioni 55 ri nikio kihuthirirwo ni State House matuko-ini ma muthia mieri ino ya muthia riu kiuria ni riri mbeca ici ri acirahuthagirwo gwika atia 54.68 billion unbudgeted na kwanja ici ni iria itagikoragwo igikiritwo kigina-ini ni thirikari ni tigagirwo kigina kiho na riu ici ni icio ni wa among kigina kiu unbudgeted aho mihuthira na njira iriku ni ukiona ni kora gituika kwari na ngendo nyingi muno makiri cia githiaga na mbere na ici ni imwe cia iria cia kuri cikihuthira kigina giki na ministry nacio ni ciatumagirwo mbeca ni ukiona ta ministry ya defense ni aringirwo birioni 2.2 andu metagwo national treasury milioni 6.1 state department for infrastructure ya waki wa mabarabara birioni 9.5 andu megwitwo state department of crop development na ngirigacari makinengerirwo ciringi birioni 9.5 andu makigamania na kindu gigwitwo ukuria wa irio goko bururi-ini makiringwo kigina gia ciringi birioni 4.5 na executive office ni ukiona ni yahuthirie kigina ino ni office of the president wika tu uguo ri thiku cia muthia ri yahuthirie kigina gia ciringi milioni 810 icio ni mbeca iria cirahuthikire ni executive na ni kiuria kinene muno makiria na ni kiragithie na mbere ukironio na gutuika thirikari ya kiuria ni kiuga igitera na njira citiganite magikiuga hii ni kurwa na covid-19 hii ni kurwa na indo cigwitwo subsidy na maundu ta macio nikio kuona uhoro ucio no uthiite ugatambio karatathi-ini gauga gatatu na ukurikana mundu gwitwo William Ruto ri ni akoretwo okiriire mihuthirire ya mbeca na njira ino na nikio kuigwa mundu gwitwo William Ruto ni araugire ni ekuheria kindu gitagwo subsidy ona mutu-ini kana ni maguta-ini koguo ni horo muhiu muno makiria kigina kiu tukienda kumenya riri kihuthikite atia kihuthikite na njira hana niguonaga ngatheti ikiuga ni kinyagia supplementary ni kuri tari kigina kireko gibangiirwo honge citiganite ukona citiaiganaga na ikabatara gukorwo ikiongererwo no kiria kirangenia riu na thirikari ino tukiuga William Ruto ni arakorirwo agikiuga ni akugeria guthinga mianya teyo undu rangeniria muthenya wa ira ni kuona fataraitha riu ni igwite ni kuri fataraitha ciragikorwo igikiamukirwo kuria ni muingi na gituka ndigikinyiire muingi wothe no rekoro kuri na mitaratara ndungigura makiria ma mihuko igana rimwe na maundu macio koguo no thiko tugukimahe makorwo magikiarira maundu tukionera thirikari gukorwo igika kabisa ona cia mutu no cirario gwatuika mundu gwitwo William Ruto ni arakiuga atiriri ni kwahuthirie kigina gia ciringi birioni 7 iria ciakorirwo cigikihuthika ni undu wa maundu matiganite ma gukorwo ati ni makiheria kana maheana marĩhi ma thairira ni subsidy ya guteithĩrĩria mutuko gwagwa na mundu gwitwo William Ruto akauga atiriri ithu tukuhuthira the long way twambe tugwa gwetwo horo wa fataraitha nigetha utigirire atiriri mutu ndukugwa o muthi ukagwa nginya rucio na mweri ukite handu hatumuhe subsidy umuthi rucio ningi mugacoka gukorwo mugikihuta nima niguo kurabatara riri consistency ti mutu ugoka waigana ukaga ona ndona mundu umwe ni Maize Miller tugiuga ni mwendia arauga going by the statements the president and his deputy are making we fear our payment will be delayed ani amukinyagia ringi mutu uraumite waigana kona mibango yo ndiakorirwo yakiumira wega matirihitwo na riu hakuga mutu ni ugukorwo ukigwithio no nginya hakorwo gutigirira aya nao mendagia ni marorwo nigetha gukona ka long term solution to kugwithia bei arafu gutuike riu kuri andu marakia kuigana niguo gwiciria ni horo kumurikwo ni thirikari na tugitigana na icio cia subsidy na thirikari ri tuthie karatathi-ini ga kanana ri kindu gitagwo cancer ni murimu muhiu muno makiria na ndukaragwo ukigomera awandu agima tu ni hutagia nginya ciana na riu ni urakiona prime years etwikaga ati ni miaka 7 hau kwa kiringa ciana na njira nene muno makiria na nginya ngathiti no ni gituhete nginya symptoms cia ukimenya hi mwana agikorwo ena cancer ri agikorwo kire na gikorwo hana atia ni ukiona na marauga mundu no akorwo akire na weibo no akorwo akire na paleness no akorwo agite hinya kana akorwo ndari na hinya no akorwo akiura muno no akorwo akire na
gute kindu gigwitwo ũritũ wake na no akorwo kiri na guturwo ni mutwe undu umwe na gutahika koguo wikiona mundu kana mwana ena ndariri ta ici ri nego muthuguthukie thibitari na horo wothe wikirirwo ni ngathĩti ĩno tondu riri ni kuratuika kindu gitagwo chemotherapy ri ya ciana ni gukorwo ikiambiriria niguo haya ngathĩti kauga maita maria maingi ni guteanagĩrio tondu ciana mĩrimũ ĩyo kana symptoms ici wakorwo ukigweta iko ikihanana na mĩrimũ maita maria maingi korwo ikinyita ciana gũtahĩka nĩ kawaida kuria ni mutwe kuturwo ni nda maitho kwaga kuona wega koguo ni andu ni marakĩũrio hĩndĩ ĩrĩa wona tũndũ tũtũ tũkĩyumĩria nĩ kaba gũthiĩ kũrora tondu mũrimũ wa cancer no ũkorwo nĩ raithi kũ manage with stages cia mbere ngathĩti nĩ ĩkĩte wega ga create awareness ĩno na tũgakĩmenyithio to andũ anene marwaraga mĩrimũ ya cancer nginyagia andũ aya anina uga kwĩna chemotherapy ya ciana ona gũtuĩka gũtirĩ kũndũ mathibitarĩ maingĩ mũno mageka chemotherapy it's a very painful process niguo ona andũ ake hawa makiani atiriri mabũrũri maria mangathĩ ya thĩ nĩ kuona mathondeka o 30% tu ya ciana iria cirarwara no igua nĩ nyingĩ no thĩinĩ wa mabũrũri maria magĩthiĩte rĩ nĩ makoragwo magĩkinyia 80% koguo nĩ ũkiona kũrĩ ona ngũrani ya mabũrũri no twakĩhoka atĩ tondũ nĩ kũririkana kĩna kĩa NHIF rĩ nĩ kĩmwe kĩa kĩrĩa kĩrahũthĩka kũhũra campaign na njĩra nene nĩ gĩkorwo gĩkĩhũthĩka wega na president huwa akĩrĩire ya Kenya rĩ atigire nĩ gĩakinyanĩra nĩgetha ciana ta ici ciakorwo cina thĩna ũyũ rĩ mwana agathiaga gwĩkwo okorwo nĩ chemotherapy tondũ no igua mũndũ no ahone na mwana ena chances cia kũhona na ihenya ona gũkĩra rĩngĩ mũndũ mũgima no wega kũririkana rĩngĩ kũmũrĩka president Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩ tukiugaga ũhoro wa mabara na mathibitarĩ nĩ ageria mũno makĩria ũkĩrora rĩngĩ ta equipment tarĩ ndĩragereria kuona Olive Mugenda ndagĩkorirwo agĩkĩiyũkio nĩ Sakaja makorwo magĩkĩra mata maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi na ukirora rĩngĩ kuri maundu Olive Mugenda no ti tawe wiki ni kunyitanira hamwe na thirikari ukona equipment imwe bururi wa Kenya wagaga cia kurora mirimu teno ringi tuga kemiri mirimu ino minene ino ya kumakania ino tumaga andu makoma magithima bururi ta ma India ukona macio ni maundu mamwe tungikira guku bururi-ini thirikari twiriga ukona a successful surgery ya ciana iria ciaragwo inyitanite cikahuranio kanguga guseparate negikwari successful koguo ukona kuri maundu Kenya tukinyukitie na na ngagiciria kungigithie na mbere oro uguo ri kinya percentage ino turauga ringi ya mathibitari maya mena thi ma kemo kana undu ciano na cingirorwo hakinya ni uhoro wigie cancer no tuko twi mbere ona makiria niguo tuthii riri karatathi ga 10 ri turacorerwo mbica uri rahanaga muthenya wa hwai ni kurari na guthurwo kwa magavana kindu gitwo ma MCA kwehitithio na guthurwo kwa mundu witagwo speaker na mbica ino haha ri ni kuria Kisumu niki giko gikiuga kundu guku hatari riri apa kuna ukabira manini ni kuria tondu maita maria maingi ni tuonaga maundu ta maya makihanika ithurano cicagurwo ti guko ringi ni kuo gwa cindano ni kuo gutiagaga we commotion ta ici na kiria mbere turona gwiciria bunge na gwa njari ona ndaigua muthenya ire ni marehitithio ndenda kumenya Kisumu guthii atia aneo maiyete kindu gitagwo mess ena ire igagirwo haria nigetha iyo hatari hori kindu gigwitwo bunge ya matura ndei kana judiciary ni mari mess ona ni mari mess na kuri kindu gigwitwo bunge ya bũrũri ni mari mess ni maiyete ya guku ingĩiywo ri gutire sitting cigithie na mbere ona ingĩgwa muthenya ucio mũkũrĩkĩria wĩra hau koguo rĩu nĩ mahithĩte tondũ matiendaga speaker ũrĩa wĩkuo rĩu ningĩ nĩronire kwĩna andũ ana marathurĩtwo ma MCA a gũthukio rĩu ningĩ maragirĩtie makorwo makĩhĩtithio no rĩu karigwo atĩrĩrĩ aya nĩ andũ erũ mwathi harĩa nĩ ta rĩrĩ nĩ ta tukorwo nawe twacagũrwo handu ondirĩ turamenya na marĩtwa wega ondirĩ ndiramenya we agenda ciaku yani we are green to precious rĩu haha ukarigwo na manyitanire thaa cigana no urahũrwo rĩu gakĩrigwo kona we ndi maundu mago rino ni mbica tari njega ya kuonania ringi wira no wage kurutika na njira iria wanji kuringia ratanyaga ni akurutirwo wira very unfortunate na mbica ta ici giki ni giconoko okata kiria tuonire riri hindi no ya kuria Bomas ore kina mitugo iria ekire hatire difference
yani atongoria macagũrio hĩndĩ ĩyo andũ aya rĩngĩ marĩa marahoyaga kura rĩngĩ ũronaga mũthuri na thuti mũndũ mũgeni mũheshimiwa kabisa no rĩu mĩtugo ĩrĩa atwara gũkũ wageria gwetha mũheshimiwa ũkaga bunge rĩ bunge ĩkoragwo hana thukuru hĩndĩ ciothe wĩigaga kĩu meciria-inĩ na andũ me cukuru kana mũndũ ena mũhuto kana hana atĩa kana nĩ mũnene kana nĩ atĩa akoragwo hana mwana wa thukuru anyihĩtio agatuĩka student ta ikũrũka hau thĩ ũgũkora mbica ya mũndũ gwĩtwo John Waluke nĩ mũmbunge wa kũrĩa Sirisia nĩ ũmwe wa andũ arĩa marathurirwo thĩinĩ wa rĩrĩ nyamũ ĩrĩa twamũrĩkaga yetagwo PSC nĩyo Parliamentary Service Commission nĩ mũmbunge wa tamu ithatũ rĩu arauga atĩrĩrĩ nĩ ihinda mũthuri ũyũ githĩ ndakuruhanĩtio na corruption thĩtio wacangagĩrwo tũciringi nĩgetha ahote kũrĩha na tũtiateithirie family yake nĩ yacokire ĩkĩruta mbeca nyingĩ mũno makĩria within some few hours mũthuri ũyũ nĩ arĩkĩtie kũrĩha mamirioni ma mbeca marĩa etĩtio makorwo na cira wake ndũrĩ wathira na nĩ tũrĩgĩte nginya gwĩka rĩrĩ kĩndũ gĩgwĩtwo bunge ya Ekwĩrwo rũgano rwa bunge ya Ekwĩrwo towe ena angĩ 11 kũu thĩinĩ angĩ manahũra angĩ rithathi no cira wagĩtwarithio ndagũrire waingĩ thĩinĩ wa ũtongoria rĩ ũhoro ũcio ũthiragĩra hau maũndũ ũranjĩria mehe ona he kaũndũ ngwethaga na ndirakona ngathĩti-inĩ ndikĩka nĩ gakiuma thĩinĩ wa Standard ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Waititũ nĩ ũraiguire nĩ arehereirio mahĩtia make ndĩronire kũrĩa ũkinyanĩria-inĩ social media nĩ arehereirio mahĩtia na korwo na ngukumio agĩkuruhanio na cira wa ngukumio ti mĩkawa ti indo ti mĩgũnda ti mbeca cia kaunti haya onake rĩu no mũthurire ũhoro ũcio tũgũthiĩ ũguo tũriganĩirwo kahora ngwĩciria judiciary nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩhingũra maitho wega na ngĩciria haha nĩho ũronaga rĩngĩ tũkĩmũrĩka nĩ ndirikanaga ngathĩti nani fresh ambunge-inĩ ĩno ya Wega TV ngathĩti yamũrĩkĩte akauga ũhoro wĩgiĩ mawega na maũru ma president no karora ũndũ ũmwe nĩ atĩ corruption ona yarĩkia kũmũrĩkwo ĩkoneka nĩ maka mau wa Gĩthĩnji na Mũthoni wa Mbũgũ nĩ maiyĩte mbeca cia mũingĩ ũhoro ũcio ũrathiragĩra hau hatirĩ kinya rĩu next rĩrĩa mbeca ici ingĩiyũkio kana makinya marĩa tũngĩtacũkĩrio ma kĩwatho koguo karora mũndũ ta ũyũ no gũthiĩ arathiĩ na mbere ndirenda kũmũra tondũ nĩ mũingĩ ũrakorirwo ũkĩmũcagũra no na gũgĩcagũrwo igũrũ rĩa gũcagũrwo nĩ mũingĩ no araheo special rĩngĩ parliamentary committee agwakona nĩ kũrĩ kamĩtĩ aracagũrwo ici special akorwo agĩtwarithia na mbere ngakĩrigwo haki ya watu nĩ ũhoro mũritũ mũno makĩria ona ũhoro ũngĩ ningĩ wa kĩeha rĩ tũthiĩ karatathi ga 12 karatathi ga 12 rĩ kĩndũ gĩtagwo ng'aragu rĩ nĩ gũthiĩ na mbere kũhinyĩrĩria Kenya na andũ nĩ maritũhĩirwo mũno makĩria nĩ kuona kũratuĩka ng'aragu rĩu nĩ ĩrahinyĩrĩria a Kenya mirioni 4 na nĩ andũ a Kenya arĩa marenda kĩndũ gĩgwĩtwo rĩrĩ ũteithio witũ na ũndũ wa makia mũno makĩria nĩ atĩ nginya kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Meru rĩ nĩ kũmwe gwa kũrĩa kũgwetetwo kaunti icio ciĩ hau kũrĩa kũndũ gwĩtwo kaunti cia vegetation deficit nĩ hamwe na kũndũ gwĩtwo Turkana, Tharaka Nithi, West Pokot, Makueni ona Nyeri rĩ no ĩhutĩtio haha ũndũ ũmwe na kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Narok no kũrĩa kũhiũhĩtio mũno makĩria rĩ nona kũrĩa kwandĩkĩtwo Savia ta thomera icio cia Savia hena Garissa, Isiolo, Kajiado, Laikipia, Marsabit, Meru na Thamburu gũkũ gakĩona mũno mũno nĩ rũrĩrĩ rũrĩa rwĩkagwo rũrĩ rwa ũrĩithia no gakĩona Meru ĩkĩrĩ oho na nĩ ya makia na nĩ kuga kwĩna ng'aragu nĩ ndĩronire ũguo kwĩna ng'aragu bũrũri wa Kenya na ng'aragu ĩno na to harĩa ĩkoragwo ndũĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩkoragwo nĩ kwara ihinda inene kwara kwa riũa ihinda inene ũgakora rĩu ĩno ĩtukanĩte na climate change ĩgacoka ĩgatukana na ũhoro wa goro wa indo ici cia gwĩkĩra mĩmera kũhanda mĩmera koguo koga ũkũria wa irio kana food security gũtirĩ nĩ ũndũ wa maũndũ macio na bataraitha na andũ ningĩ ũgakora ona iria irĩ thĩinĩ wa macebu irĩkĩtie gũprocesswo irendio ona cio igakorwo na thogora koguo kwĩna ng'aragu kwĩna ng'aragu makĩria no mũno ngathĩti ĩno ĩrakĩmũrĩka ĩkonania ici nĩ mĩmera nĩ vegetation nĩ gũkũra nĩ indo iria ikũraga kũrĩa mĩgũnda-inĩ na ũgakĩona extreme nĩ Nyeri ĩyo nĩyo ya makia kũrĩa nĩkuo atĩ kũhiũhĩtie ngotero na nĩ rũgano rũrekĩtwo mũthenya wa ira thĩinĩ wa mohoro maitũ na ta kũrĩa Meru andũ nĩ marahoya nginya irio kũrĩa Nyeri rĩ ngwĩciria kwĩ kũmwe gũkorwo kwĩ green no gwĩ kũmwe ningĩ anga gũkorwo kwĩ kũmũ kũrĩa kũriganĩtie nginya na kũrĩa mwena wa rĩkanĩ
nĩ Laikipia gwĩciria nĩkuo kwĩna thĩna ũcio mũnene kũrĩ thĩna ũcio no nĩ kĩeha mũno makĩria reke ngũtarĩrie ngwĩre tĩri wa Meru Meru nĩ yamakia Meru nĩ tĩri ũrĩa ũkoraga Kamau kũramera kahũa kũramera macani kũramera mĩra nĩ kũramera palm ta ũngĩthi kũrĩa maua nĩ kũmeraga palm trees na nĩ wonaga mũno icio ikũraga mwena wa Gĩcũa-inĩ koguo nĩ kuga tĩri wa Meru gũtirĩ kĩndũ tangĩkũra rĩu tĩri ũcio tuĩkĩte nĩguo one of the county irahũrwo nĩ ng'aragu gũkoneka kwĩna thĩna mũnene gũkũ ngwacĩ ciakuo ndũma ikoragwo irĩ indo nene mũno makĩria na rĩu ũkona kwĩna thĩna ũcio Meru ĩkinyĩte kũgwetwo haha na Nyĩrĩ nĩ kuga ti kwega ngwĩciria nĩ ũhoro mũhiũ mũno makĩria na tondũ mĩraa nĩyo mendagia mũno rĩ na mũndũ gwĩtwo president wa gatano nĩ erĩgĩte kuga nĩ akũmateithia rĩ nĩ ihinda hingũre maitho aguthũke kuo atigĩrĩre mĩraa ĩno nĩ ya boost nĩgetha akorwo matikũhota gũkũria irio ici rĩ makendia mĩraa rĩ makahota gũkorwo makĩgũra irio nĩguo oho nĩ ndona kaunti imwe rĩngĩ ciana nĩ ũmenya nĩ ikoragwo na maũndũ metagwo malnutrition nĩ kwaga kũrĩa irio balanced diet mũrĩaga kĩrĩa kĩroneka ti ihinda rĩa nyeni kana nĩ kĩrĩa gĩoka metha-inĩ ũkona kaunti icio nacio cirĩ oho nĩ ĩrĩ ho Tana River Turkana Wajir Makueni Lamu Kitui Kajiado Baringo rĩu ũkona kaunti imwe cia Mount Kenya region ikoretwo haha kwa ihinda inene list ĩno rĩngĩ twana mĩgweta maita kwa maita thikũ cia nau kabere no ũkona rĩu kũingĩra kwa kaunti imwe ta Nyĩrĩ ho na Meru rĩ nĩ ũndũ ũrarehe kĩeha nĩguo nĩ ũhoro wa kĩeha mũno makĩria no tũgũkĩhoka atĩ andũ a wendi mwega nĩ mekwamba gũkinya kuo kamũrĩa tũgĩethete long term solution thirikari ũkona mũndũ ta Mũtahi wa Kahiga nĩ abati kwaria and especially mũthenya ta wa ũmũthĩ tondũ kũngĩkorwo kwaga irio thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ na Meru nĩ kĩmakania to ici nĩcio kaunti iria supportaga rĩu iria itarĩ na irio nĩguo nĩ ũhoro mũritũ mũno makĩria by the way no tũgũkĩhoka atĩ maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra o mũndũ agĩe na kũigĩrĩra gakima rĩrĩ metha igũrũ tũthiĩ rĩrĩ karatathi ga 16 haha nĩ gatuni ka mũthenya wa ũmũthĩ gatuni gaka nĩ kangenia nĩ gatuni ĩno nĩ mbunge ya bũrũri na mbunge ĩno ya bũrũri rĩ ĩrahũthĩka ta kĩndũ gĩgwĩtwo rĩrĩ weighing balance nĩ ũkĩona maigĩrĩre rũbaũ igũrũ mwana ũyũ ũmwe ndona nĩ Azimio la Umoja na nĩ kĩmũndũ kĩnene ma kĩrauga atĩrĩrĩ we have the majority wathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ rĩ nĩ kamũndũ kanini gekĩrĩte matonyo ma UDA nako karauga atĩrĩrĩ we have the speaker na ũhoro wa kũmakia nĩ atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa wĩ thĩ nĩ ũkoragwo na ũritũ ũyũ ũtarĩ na majority no ena speaker rĩ nĩwe wĩinamĩtie kĩmũndũ gĩkĩ kĩnene gĩkĩ nĩ kĩigana mbaruni no kĩinamĩtio nĩ karĩa kanini nĩ kũhuhĩrwo kĩhuhĩrĩtwo rĩngĩ na ũrĩa kĩrona rauga nĩ muonere wa andũ muonere rĩngĩ wa mwĩroreri ka mwĩronere wa andũ nĩ atĩ Azimio la Umoja yaya ũkorwo ĩonekanĩyo na andũ aingĩ no uma nĩ atĩ nĩ ta Kenya Kwanza yebangire tene na ũgakĩona nĩ kũrĩ gũthama kwa ambunge ta ũrĩa ũrakorirwo kiuga tondũ kĩrora kinyagia bunge the parliament building nĩyo igĩrĩirwo rũbaũ rũu rwa gũkorwo rĩngĩ magĩthimana na ũgakĩona ũguo wakorwo ũguo na ndikũnũtĩte ngona ũrĩa mũritũ nĩwe woetwo igũrũ ũgakĩona Kenya Kwanza nĩ kuga nĩ magĩbangĩte rĩngĩ ona mũcagũrĩre wa speaker nĩguo na maũndũ macio mothe no nĩtũgeteire tũkĩone nĩ maratuithanirie matua mũrarĩ na wakiri Lewis ndaiguire agweta maũndũ na arakiuga rĩu tũgweterera speaker no wagĩkorwo akĩrĩ na decision ya mũico na arahutĩria kaũndũ aranjĩra atĩrĩrĩ Azimio One Kenya Alliance rĩ kĩu nĩ kĩama kĩandĩkithirio gĩ kĩama no mathiĩ harĩa gũthurana rĩ o mũndũ arogamire na kĩama gĩake mũndũ warogamire tu na kĩama kĩu no Raila Amolo Odinga ũcio nĩ warĩ ballot-inĩ na Azimio One Kenya no yangĩrĩ mũndũ arĩ na Jubilee ũcio ũngĩ arĩ na ODM koguo nĩ kuga kĩama gĩkĩ kĩa Azimio gĩkorwo gũkorwo ũguo rĩ kĩgwatanĩro rĩ gĩtirĩ na mũndũ ona ũmwe thĩinĩ wa bunge nĩguo kũhana nĩ ndona no matua tũgwetera tũigue bunge kũrĩa senate ĩkuga atĩ kana kĩrĩa kĩndũ mũndũ gwĩtwo speaker ekuga speaker Mũturi I mean etagwo Wetangula tondũ nĩ mokĩrora mwena wa Kenya Kwanza gũtirĩ mũndũ warũgama na tigiti wa Kenya Kwanza ona president acagũrirwo na tigiti wa UDA nĩguo tondũ rĩu nĩ coalition of parties tũthiĩ rĩrĩ karatathi ka mũthia karatathi ka mũthia nĩ ndeto ũkũheaga wega mũno makĩria ciĩgĩmaine na subsidy ya bataraitha ĩkĩrĩirwo na ũritũ wega mũno makĩria nguona ĩkĩrĩirwo haha wega mũno na nĩ ũragĩtuĩka yahota gũkorwo ĩgĩkinyĩra a Kenya nĩ kũratuĩkire nĩ yarekererio kĩndũ kĩrĩa kĩrangenagia nĩ thogora kinyagia wa bataraitha ĩno gathĩti rauga rĩu mũhuko ũyũ wa DAP nĩ ĩgũragwo mũno makĩria nĩ arĩmi na kũrĩ bataraitha ĩngĩ ĩtagwo NPK
na kũrĩ na sulfate of ammonia ĩyo nĩ ĩkoragwo goro kidogo, NPK nĩ ĩkoragwo goro kidogo, no kamũhuko gaka rĩ tũkĩrora ta DAP rĩ ĩrendagio ta 7,000 rĩu ĩrendio 3,500 nĩ kuga thogora warengwo na nuthu. Ũkĩrora ici nĩ bataraitha igũteithia arĩmi. Ĩyo tũkĩroraga ũhoro wĩgiĩ food security, to ngathĩti ĩno yangenia nĩ kũmũrĩka, ĩrageria kũmũrĩka thĩna ũrĩa wĩho, ĩngĩ nayo page ya mũico gakĩgerio gũkĩheana rĩngĩ takĩhonia. Koguo akĩona arĩmi nĩ maiyũkĩtio na gĩkeno magakena, no gũkĩrĩ ona thĩna. Tongirora arĩmi aingĩ mũno makĩaria mohoro-inĩ maitũ rĩ marakorwo makiuga bataraitha ĩno ndĩrĩ ĩramakinyĩra. Ningĩ ũkora thirikari nĩ ĩrageria gũkorwo ĩgĩkĩra mikakati kana mĩtaratara tondũ nĩ gũkĩrĩ mabwenyenye. Ũhoti waku wa kũgũra bataraitha no ũkorwo tiguo wakwa, we no ũhote kwĩgũrĩra mĩhuko kinyagia rĩngĩ mĩhuko ta 500 na nĩ ngũhotoka mũhuko kamwe ga kũrĩmwo mũgũnda ũrĩa ngĩkoragwo naguo. No ũkona thirikari nĩ yakĩrĩte mũtaratara ta mũrĩmi ndabatiĩ gũkorwo akĩgũra makĩria ma mĩhuko 100. Ngĩhoka atĩ ũndũ ũyũ to gwĩkĩra mĩtaratara nĩ ũkũrũmĩrĩrwo, tondũ rĩu ũkoraga mũhuko ũyũ bataraitha nĩ gũtanyĩtwo gũkinyĩra Mũthoni wa Wambugu akĩrĩma mũgũnda wake kũrĩa Othaya, no nĩ akũremwo nĩ gũkinyĩrwo tondũ bataraitha ĩno hokire andũ mbere mena mbeca magũra, ona angĩ mageka holding, haha nĩ harĩa magũraga makeigĩra. Rĩrĩa kwaga rĩ ũkona rĩu handũ ha 3,500 no endie 4,000 tondũ rĩu nani ndĩna need nĩ ndĩramĩbatara. Rĩu nĩ gũkoragwo mĩkakati ta ĩyo, koguo ĩngĩrorwo arĩmi no mateithĩke. I hope nĩ ũndũ ũgũgĩthiĩ na mbere na nĩ ũndũ ũkĩiyũkĩtio. Nĩguo nĩ hega mũno makĩria ta tũrore ndũmĩrĩri 2-3 kamũira tũikĩirie. Mũndũ ũgwĩtwo Pastor Paul wa kũrĩa Free Area nĩ akũgeithia, mũndũ ũgwĩtwo Mdi Brown onake nĩ akũgeithia, mũndũ ũgwĩtwo Mũhĩa wa Kandararĩ twĩ hamwe mũno makĩria. John Tesuzi Boy asante, Charles Lwanga Ogato nĩ ngatho, John Tesuzi Boy nĩ ndakuona, mũtungatĩri ũgwĩtwo Rafael Gĩcana wa kũrĩa Full Gospel ya Rwĩno onake nĩ akũgeithia mũno makĩria, na mũndũ ũgwĩtwo Peter wa Kĩgumo ga Shosho nĩ ndageithĩka mũno makĩria. Dorcas Macaka njĩrona nĩ ngũgeithia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Asante sana Dorcas wa Hambo Mwenda, good morning. Charles Lwanga Ogato nĩ wa mũgweta ũcio, Rose Wambui Mũhĩa wa Kandara, Magi Karuri Kamau wa Gĩthĩnjio nawe ũkĩrĩ okuo rero ngũgeithia mũno makĩria. Nĩ Peter wa Kĩgumo ga Shosho, Prince Joel Kenya, Kĩmotho Gush na Boniface Njuguna. Asanteni nĩ kũroka hamwe na ithuĩ kana kũroka nĩ hamwe na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũgacokia ngatho, nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria tũgũkorwo tũgĩikĩria tũcokerie na ndereti mũthenya wa ũmũthĩ tukĩmũrĩka gĩthomo na ũteti. Asante Nyamira, by the way andũ nĩ maratwĩrorera na ngakena mũno. Ndĩ kũu Gĩkũyũ nĩ gĩathire kuo mũno kũrĩa kwa magĩthanagia biore kugambia mũno na kĩbono kauga mbuyande aya no cia no ngeithi na kĩbono na gacokia mbuyande nyina kĩbono nyakibono gauga mbuyande nĩguo. Okay, yo nĩ ndanyita njũĩ ya mbuya mũno. Asante thengio makĩria mũno mũroreri witũ wa Wega TV. Gũkũ kwĩna maũndũ mega mũno tũkũharĩrĩirie, tũkĩte na mũrurumo mwerũ tũgĩtigĩrĩra ithuĩ tũkĩte haha nĩ ũndũ waku, na maũndũ mothe nĩ magacĩra na njĩra ĩgwete. Ngũgũtiga moko-inĩ mega ma Kamau wa Gĩthĩnji nĩgetha mũkorwo mũgĩtwarana na ikereka rĩrĩ rĩa kerĩ, na niĩ rĩa gatatũ tũkĩrĩkĩrĩria tabarĩra rĩ kiuma ngo-inĩ. Monica Karoji agũkorwo hau. Ikara wĩcemba arĩa mahũthagĩra thimũ ũru cirehete njatũkano thĩinĩ wa mĩciĩ na bara. Tũgũkorwo twĩ haha Ngetwo Mũthoni wa Mbugu. Thengiũ mũno makĩria. Themwe ndĩrona hĩtũkĩtie ndagĩka 10 cia rũcinĩ.